Thank you. Nidakugeithia murari wakwa njoke gunyitogani thiini wa tabari itu ya muthenya umuthi. Ni mwako wako ni tena bako kigacira thiini maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njetago Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigũ nyamukira imwe kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV kuria tukuragira tabara ya gwibanga muthenya wa Sunday kwambiria thaa 4 cia utugunyagia thaa 6 na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri na mbere na gutuonia na njira ya guturumirira na njira ya gutigirira ati no wakorwo kirumira tabarira citu ni tucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ngagucokeria ngatho ni tondu thi na mbere ku support tukora twambirie tabara ya kwibanga ni wega hure ndwiri kana tuthi mere ni twambirie tabara ya kwibanga arata akure muthia ikundi nao nigetha tukorwo tukinyitane na njira njega ni tugucokia ngatho aikorwo Ngai ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega munyitane thi tabara ya kwibanga nigetha tukorwo tukiariria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ringi nigetha macio mothe matuteithĩrĩrie gwaka kĩhiko kĩega na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere makigacĩra. Kameme TV nĩ tũkoyaga mweke wa gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook wethe Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu na ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182 na no ũthiĩ kũrĩa kwa SMS ukorwo gitwandikira ni tugucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku na nitugukena muno ni tondu wa uri rathi na mbako gitwariria namba ya utumira excuse me gwisia ni nguria nyama tukirikia tabarira eno 21182 na ni jima undu mothe ni megutika makoro makigacira na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ. Karibu sana thiini wa tabara itu no tabara thondekirwo andu agima na ciana tugacithie cigakomerera tutekwo tukiriria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ageni akwa nĩ marĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ na hatarĩ ũtangaje no gũthiĩ na mbere na kũmamenya coke tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa matũrehe gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩ na thuti nĩ ngugĩte ũmũthĩ nĩ ngwenda kũrũria nĩ tondũ kwĩna andũ maraigĩte ndirathiĩ hanene amenya ngugucio oro kamwe tu handũ hagathũke. Karibuni sana. Then you look smart everyone. Thank you. Na Sunday nĩ njega muno makiria. Muroneka he o mundu hena kanyamu arite kega. Either ni mwathani either ni ki. We thank God for everything. Yes. There it kama ndogeithanie. Nĩ kwega muno. Yes. Oh, nĩ ndiĩ kama. We no erit kama. Okay, we mwega mwĩrori wa Kameme. Njĩtagwo Grace Destiny, nĩ ndakũgeithia ndukagerie kuma hau. Wakunda tũmaĩ ũgakunda wĩikaire hau. Thank you very much. Mbere ya tu introduce our new guest kwibanga Alice Wana mutugeithie kamera yaku ni namba 3. All right. Thank you so much. Mbetagwo Alice Namu kuma Embu na nina ngedi ciaku Karanja. Kuma kuria kanitha wa Jos kawitagwo Resurrection Church. Igoro turai na Couples Day. Na wacoka wakethwe ni CCI Dandora. Oh, okay. Thaa 8 turai na Women's Day. No umuthi rĩrĩa wĩna very special greetings. Kwĩna andũ matwĩroragira all the way from Kajiado. Nirai kũndũ gwĩtagwa Olgos. Olgos Kajiado Central na past Ngorika. Na rĩu koguo nĩ magũkethire nĩ na mũcemanio wa atumia before I came here na nĩ tukenete nĩ na mwathani na nĩ mwendu Jesu muno tondu tiga nĩ Jesu ndingira inae amwe tuturutitwe kuracata muthetu wa kioro. Muthetu ni tĩri witagwo muthetu. Oh yes. Koguo mwetu karugano ni kanene no tondu muthite muthenya wa karugano ndutige tukio tuvecio. Okay. Haya, karibu sana. Thank you. We have a new guest. Horo waku? Ni mwega muno. Karibu sana. Thank you muno. Ngagikena muno ni gukorwo ndi guku. Kameme menyerete guka rucini. Kiroko ukana heho na jamu. Muthi ndogana ndagika 20. Nginya ndari atiri kakuri andu makinya Nairobi tene. Guku ithuĩ tũtikoragwo thĩna tũinũkaga ũtukũ gũtarĩ andũ. Ngagikena muno na ngakigeithia mwĩrore witũ o kũrĩa guothe uri. Niĩ njĩtagwo Willy Kinyash kana Dr. Love. Ni njiraga andu ti ndagĩtarĩ wa mĩtĩ ni ndagĩtarĩ wa wendo ni tondu ucio niguo undu uria ndigikaga wa coach andu uria mangienda na matorane wega na marugamie relationships na ihiko ciao na ndi murugamiri munene wa kambuni yitagwo Couples Wheel Organization ni nugamirĩire twikaga uhoro wa pre-marital counseling and post-marital counseling na maundu mothe mangikorwo makigia uhoro wa wendo na relationships. Ni mufundithagia andu uria mangiorana kimwiri. Gutiri undu tutekaga.
Okay. maundu macio mothe ri Ĩĩ. nitubundithagia no tugibundithagia ethio ri Ĩĩ. Okay. ti practical gaithi gwikira gwako hena mundu urenda kuingira kihiko-ini turamutara etagwo Clarence ni ngwenda mukimubundithie nioke kirathi agikorwo no utongana na mundu urahikanio muthenya omothe you know we are living in a generation hena handu agitwaragia mukiga generation itu na iria ikwirathio ikiupgrade go igicenjagia na maundu maria mangi mothe ti mahinda maria ithuĩ tuonaga kihiko gĩgĩa bata muno turahika na generation kihiko ungitukana mundu urenda kuhikania ungimutara atia either akorwo mwanake kana muiretu murikare yakwa kana munina nini nitutue ni munini marikare mabati gukorwo makihika umenya amurika waku makihikania ucio ni mundu hurite barabara ndamenya renda sera mundu hurithitie macembe guku nakoria tondu tari uguo ri hena couple fulani tukoretwo tukiaria amarika ma 40s na ngeciria atiriri ati tondu andu aya matire mako kihiko-ini ri no ni mena miaka ri ni moe hani uria mabatie gwika ndirakorire atiriri demand cia kairetu ka miaka 25 na cio yo wa 40 utari ahika ni imwe ata as long as ni kwambia arabia kwambia ni kwambia koguo turari horo wa mwanake munini na muiretu ungimera mundu wothe nda kuingira thiini wa kihiko ngimera atiriri wa mbere kihiko ni kiega muno no kimathina maingi muno wega ni kwira mundu ma tondu thina ukoragwo riri haria mbere mwiragira andu mahua ma rose ukamwirira neti ya kihiko no ndumuonagia kuria thiini atiriri ni maundu mariko agacamania namo nikio twina disappointment airetu ni maratuika disappointed at a very early stage mundu na kana kamwe twiri ni arakarire kihiko ndangenda guikara no ka wamuthikiriria uguo counseling ini ri ona mundu romeri ukaigwa atiriri expectation ni cio thina ambire hama ya nginya uku akinya gikora nginya ndirakura haria thi uguo ni wega kumwira maundu ma kwirigirira kihiko-ini ni maya na maya he maundu tugaga mama heni muno ati Ngai ni aguturia kihiko giaku wakorwo ni ugwika maundu maya na maya my friend uguo tiguo guthia Ngai ndaturagia kihiko to ni ugwika maya na maya kihiko kiho giture wike kana ndwike turanyitana as long as ni uwe mbica he kindu taheaga andu mbica ona tukimatara kihiko-ini mbica ya kihiko ihana atia na ndi ya blue kana ya red kwe mundu o wothe mutongu mutheni mukuru mwithi ni kuri mbica ya kihiko na mbica ndio tutaheaga andu haria mundu athia kumiguria hua agakora akaguria hangi ona agakora ati ni arahoya muno no tondu mbica keguo gena tigo gutinia hana pastor Harris na magituhoera ri matwira ukai kuri Jesu muniniro mathina manyu utekumenya ni hindi ba introduce thini wa mathina maria mangi koguo andu ni merwo ma ni mundu rathi kuigagie mwe atiriri muringeti ni uyu kenguhumburiria kateni yo maya ni magukorana namo wende kana ndwende wihotore uingire ukarwe bara we ungimutara atia we Dr. Lab ingiamba njugi atiriri andu mambe mamenya atiriri kihiko ti kia andu othe kihiko ti kia kwi andu mateteirwo mukihiko kwi andu mateteirwo kihiko na undu wa mbere nguga kihiko ti kia muthuri na mutumia kihiko that is a man and a woman kihiko ni kia a husband and a wife woe unto you ugikorwo we waingira wita husband watungana na a woman koguo muri koragwo ni tondu kihiko kiaguo ni gukorwo kiria ndiramenya okay na gikuyu ri muthuri ni mani na husband ni ki muthuri haya good mudurume good mudurume ni muthuri na husband ni muthuri so kihiko ni kia muthuri na mutumia a husband and a wife riu ugikorwo waingira wita mundu anja na mundurume muhota gukorwo mukihurana muno na mwikoreru kihiko kiu ri gitinathi uria murenda koguo from the word go ni twambe tumenya atiriri kihiko giki ngingira ri ni ndiraingira ti ndita mundurume ka ndita muthuri ni ndiraingira ndita mundu wa njai kana ndita mutumia uguo ni kuwa atiriri hena decisions dramic ni kuwa atiriri hena maundu gutiga ni tondu wa ki kihiko tumitaga lifetime commitment it is not a try and error so na nikio turiga atiri tikia mundu wothe koguo ungikora uramenya wewe mundurume na wewe mundu wanja etera tafadhali tigana ki good gorani ya mundurume na muthuri niki gorani ya mundurume na muthuri kindu ni kimwe mundurume ri ni uria ombirwo
wona tugithii bara tuthimo tukiyuria uragio whether you are a male or a female ukandika male ni mundrume but muthuri ni mundu wikindirite ni mundu wikarite thi akeita kamucemanio akeyuria tiriri kinyamu giki ndiraigua gitagwo kihiko ndirenda kuingira ri niki ndiraingira thiini wakio ucio riu ni muthuri ukirite akambe kiyuria ciuria akeyuria tiriri ngiingira thiini wa kihiko giki ri ndirindi gutembea na mutumia uyu ndirindi gutigana na maundu because let me tell you for a fact nigetha kihiko kirugame gutire kihiko kingihota kurugama hatari na muthuri uretikira in quotes guikarirwo na ndamika in quotes ni tondu wa riri maundu maria rimwe twitaga nimo guikarirwo thiini wa kihiko mau nimo utumaga wonaga nimo maratuma rimwe ihiko ona cituike cia kurugama ugakora atiriri nie nyinukaga mucii no ndirenda guthi ni tondu ndirenda kuhe family yakwa mahinda tukorwo turi nao hau no hari andu angi manyona ngiinuka tene makaiga atiriri uyu ni ikarirwo ni muka ainukaga tene na aingiranagia na nguku you see and ikyo ndiriga atiriri in as much as ni turaria uhoro wa muthuri uyu ri no nginya muthuri uyu akorwo hari na maundu we mwenye akirite na akeyuria ciuria keita kamucemanio agecokeria ciuria ici na akaiga atiriri thaici ndi tayari kuingira thiini wa kihiko. Is it the same na ngurani ya tuge mundu wanja na mutumia? Is it the same book? Mundu wanja ri na mutumia ri it is all not turario horo wa muthuri ni tondu wa riri hindi iria uri mundu wanja ri wina maundu wikaga na guku maundu maria urakora waingira thiini wa kihiko ri hena maundu mamwe ukoraga riu ona uramendete muno ri ni ugumatigana namo ni ugukora nginya waingira thiini wa kihiko ni ugukora nginya hena arata urari nao ukona mundu waku ni arakwira atiriri na we icera riaku na ng'ania ritirangenia and sometimes ni turwa my personal experience hindi ria ndahikanirie ri hari murata umwe mutumia akwa njiria atiriri na nioi tondu all along tukidate na tuika courtship ri nioi ni murata wakwa muno no twahikania akinjira atiriri na hena murata waku umwe maundu make itamendete na ndiendete urata waku nake na ngigua ndarakara muno nginya ngiuria atiriri eka ndirahikanirie wambe ukakujatha riu we nginya riu ukunjagurira arata but gicoka ngikira ngiuria atiriri niki giatuma mutumia wakwa anjire ni karanja no ti Grace riu una handu ndamba kwita kamucemanio ndi wiki ndeuria atiriri niki ni karanja ndirerwo ti mwega no Grace ndirerwo ni muru na ngenda utwiria na ngimuria atiri niki kiratumire unjire ng'ania na kindariria na maundu maria ndariirie ri ngiona ni uhoro wa ma na of course ngiambia ku withdraw kahora nigetha ndiga na mundu and let me tell you undu ucio no wandeithie muno tondu tuteikarire muno mwanake ucio hera skadu anyitirwo nako na ni njua akorwo ni twathite na mbere na urata ucio tungianyithitwo ingiari nguri-ini iyo tondu okire nake oni DCI ingiari hau oronani abonyitirire hau nicio gucokereria no ngwenda kuiga thu ciaku ungitungana mundu ringira kihiko ri Grace ni aheana wake Dr. Love ni aheana wake we ngiuga atia nawe karanja nyambe ngwire the truth is ugitonya kiviko ri wambe umenye kiviko ti gia ciana kiviko ti kia andu maina urimu kiviko ti kia andu mateiguite mundu wiguite akamenya no agerere mwakire na no agerere mairi na agatovora tondu andu wengi matonya kiviko ri nundu wara tukiambagia na andu wengi in dating madataga maya andu ega muno by the way ni andu anini muno marutaga their true colors when we are dating kogwa andu aya mauka ma angels amwe tondu maukite nigetha mabikie mutumia wa kairi tondu wa mbere ni wathiire kogwo ni aukai muraika nigetha ndukone tu qualities tura twatumire mama wa mbere yathie amwe mauka mai very young ni sweetie ni darling ni maritwa mega warikie gwitwo guo kinamenya bas aba ni wakinya no ni menda kwira andu njiro gacemania na ndarasa kana rui yamba gukorwa itambarare yamba gukorwa injira mbega muno ucoke na kumbere nikuo gacemania na kiambato nikuo gacemania na mwikuruko nikuo gacemania na muiyuro wa mai
koguo ningienda kuga ugitonya kibikori whether you are 10 years 15 I mean 18 years tondu ugitonya kibikori we wa 10 years from 18 years 21 years I mean above 18 miaka were uratonya kibikori nayo tondu twina andu maina miaka ta 30 bati wa maroria tutabia twao nwa tuonanie wana koguo gukorwo wina wana ti kumina we wa miaka 18 no korwo na miaka 40 na wina kawana thiini waku riu kungikorwo we andu aria metagirira maririkanwe kuria we andu aria metagirira kwirwa ukira tene we andu aria no nginya mandikirwe SMS wetha ati sasa amemaliza siku mzima acha niongeresha ikara wakwa mamu akue ni undu uri uracemania nake no korwo nake wana ndamenyaga kana nginya kwi SMS no korwo uracemania nake nginyagia areretwe ni family so hostile ndesi nginya kwendana ni kuga atia koguo expectations watoro ni Madam Grace ni ati ugitonya kibikori ni wega werewe qualities iria we wina cio nundu ni warerirwe tecio qualities iria ino uri urauka gukuvikira kana uri urauka kuvika. Number 2 andu mamenye tutofautishe wendo na urimu. Indo icio igire ibanaga ta mundu na muru wa ngina no ni wega ciekarwe kando kwi wendo na kwi urimu. Urimu ni kuga atia watonya kibikori weriganirwa andu aria engi mai kibikori right now ni mauragire their dreams. Kwe mutumia we abora tuthikiriria enda gutwika great business woman enda gutwika a doctor enda gutwika whatever that she wanted no agitonya kibikori atonyirwe kibikori na advice ciorimu akirwo mundu athie kwa murume ekagora murume ya mwira koguo gwa atonyire murango akirwo tige wira mukirimu giakwa oi ni undu gisi that is submission wagikara mucie riu ethariri nguo ya niamionaga January June na December ni tandosi. You understand? So ni wega muntu wamenye as you get into marriage you have your dreams. We na iroto ciaku we ugikura wendete gugatwika ndui ni undu wauraga dreams ciaku ugikinyia miaka 35 40 ni wambiririe gutwika bita tondu muthuri uyu ni weyakire na tondu muthuri uyu ni weyakire aratwara makali manene aina biashara very stable aina mawira make kenu athiire cukuru na akithoma we ni wekara bau it's already at 35 wina ciana inya wina ciana ithatu there is nothing much you can do with yourself. Koguo mutumia uyu ni ambirie gutwika so bitter akinambiriria kuvoera murume kwatangithia thine acoke aba nyombo guo mbigusa. The way I feel ni gukunyomba. So what I want to tell people is when muntu murume ugitonya kibikori do you have your dreams? Wena iroto ciaku ungienda gugatwika ndui when kirikanio kiugaga atumia toka muturire warume turi atethereria na ko tutethagiriria guka gwika ate kuria mbeca no tutioka gutethereria kuria mbeca tokaga gutethereria muntu murume wakorai na biashara emwe akiriki kuthiria miaka 2 twakorai na 3. That is what we call helping. Muthuri nawe wabe wa mutumia urai na a B- form 4 no ndage opportunity ya kuthie college wana kungi korwa nuregwe ndurenda ku invest kumuthomithia muve opportunity ethe mpesa ethomithie. You understand? Give your spouse opportunity. Lu ana maratonya kibikori mumenye mwarega gupasu dreams cienyu guciara is not a dream. No, it's not. Na kurera is not a dream. Those are not dreams. Na karanja kundu mwembera gandu taru no turetere ava Dr. Love gukorwo tungibanga tu gutwagane second degree tungikorwo na kana urathira no vono cio tige gutinda ungikorwo ati ugituthini tutirabatara mavoya aba indo cia wira twina nene gucemania tu nene sende baruka tutirabatara kuria wana tutirabatara ni ogo tukirikia gwika ati wana so what we want to tell people tondu andu wengi ni makumagio ciari muno na gwe atumia maiva makiuga sasa mzee wangu anipei heshima nilikuja kwake nikamzalia wacha nikwambie hata msichana wako wa nyumba akilala na huyo mwanaume atazaa be a unique human nyitana ro hau gutana nyitana koguo you know wiga kaundu ati ndwahikire nigetha ugathii ugaciare nungiaciaria na wenja to na kuri na maciarite na menja ndwicitika wumbu yokaga muthenya wa kiviko ukoragwa nayo uthiaga kuwete nda ya gukua mwana ini haya ini hanini tutoka gucokeria ngatho cia mwanya mo nĩ twambĩrĩria
na nä njå nä tå gå thiä na mbako tå kä rikä ra tå kä ria maå ndå marä a maratångana hiko cia kä rä u macio mothe nä mo tå korwo tå kä arä rä no nä tå kå hoya å tå tä kä rä twambe tå kä rä ro hanini tu nä tå gå cokereria tå thiä na mbere na tabara ya kwä banga. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimå-inä yaku mothe *811 *48#. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri, ngoragwo ngĩnyitanĩra nawe kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4 thĩinĩ wa program ya Itaha rĩa Muoyo. Riu kuma twambĩrĩrie Itaha rĩa Muoyo nĩ mĩaka 25, ndoiga mĩaka 25 years, tha cia Ngai igakorwo cirĩ hamwe na ithuĩ. We wĩ mũira Ngai aneka maũndũ manene ngagega nawe ũkagega. Kiumia mweri 8 wa June ikirugama thaa 7 ukai tururungane kuma kona ciothe haha PBB Victory City Primary School haha Ngara, tuke tururungane twire Ngai miaka 25 mwathani waneka maundu manene. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri, Ngai arotura arĩ Ngai waku, arĩ igai rĩaku, arĩ ũteithio waku tene nginya tene. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng, ni kama sawa kururumia. Nani wanti